Keri horo igimaini na the Kiambu National Polytechnic no wega muthikiriria na hane nyenda gukwira wega ona we muciari haria hothe uratuthikiriria rucini ruru ungenda handu hega mundu ungithoma kana mwana aku agithomera kana we ungithomera uhoro wigimaini na kothi cia moko ti kundu kungi ni the Kiambu National Polytechnic na guku niku kwina kothi iria cina demand nene muno makiria ta computing and informative na building and civil engineering, business entrepreneurship orodomwe na kindu gigwitwo electrical and electronics engineering, kindu gigwitwo hospitality, fashion and cosmetology na to uguo tu peke yake no mathomithanagia kindu gigwitwo industrial mechatronics nemwe ya kothi iria ciina demand nene muno makiria mechanical engineering and automotive engineering, applied sciences na mena kindu gigwitwo Kinap driving school na to uguo tu peke yake arutani guku mena experience nene kwina the state of the art facility na ninge ni manyitanagira na honge iria ikuruhanite na kothi iria mathomithanagia niguo gukinyaniria kana niguo gutigirira murutwo ni akinyanira agithomera level cia artisan certificate ona nginyagia diploma. Makoragwo barabara nene ya Nairobi guthie Kiambu na ni kilomita oro imwe tu utanakinya Kiambu town na riu ni marakumenyithia ati intake cia September ni irathie na mbere na to uguo tu peke yake no macerere kana no macerere o muthenya kwa kuma Jumatatu nginyagia Friday kuma thaa imwe cia rucini nginyagia thaa 11 cia hwaini na ningi no hure thimu namba ya 0727807713 kana ucerere rurenda rwa website niyo www.kiambupoly.ac.ke na tugaga the Kiambu National Polytechnic offering skills for reliance since 1973. Mushagiti Ruiboni nepe Karanga chapo Muroto FM Tutitengeraga na tutire kahora Mepororo netaifuku Mugambo ama. Oh yes, ni Mugambo ama ni Muroto FM na dakika 54 na hau ni kuwa shatia dakika idada tutu peke yake shida madhamala igiri kadhirini ya korwali haha tago Madam Kate na kisija na muthikia Muroto FM dede wa Nyoro ne rugurekia magiake kragitwo People's Party PPK na kiama gikiri ona ruguria henda mathire makimwira kongole sana mheshimiwa mheshimiwa kongole sana umwe wa mbere kwa mwira gwetagwo Betty Maina ni murame watumia kuma ku kuria Murang'a haikara ogwa haroka mundu etagwo mheshimiwa kuria Gikuyu nake aroka ike muhwa wake maroka mokete uguo ira ndende anaririe ndende raonekana nake ena moruru maingi akirekeria mundu etagwo Kimani wa Icong'wa omenye hena kinde gitagwo tagi mundu areto ndende Nyoro nako wake hewa kerwa ati niki ne muro ati ni githugu kihanditwo handu yeye ni fuko niguo kurerwo niguo marauga na miario ino ri ikionekana hiya aya mararia ri makoneka kamekira ki mukonde ki ndeto ino ira ndende ya kolweke yumiria na turugire muno makiria ha tutiragitara mheshimiwa ndende Nyoro no uguo ira ramururukire kisija na muthikira Muroto FM no rumoigi akionekana kemera meherie leto riake kanwa-ini kao na ndakwenda gutarwo horo igemaine gacira kade kugerera na maundu macio mothe na njira nguhiri wanaigwo kwirwo ati no igire beti yaku irahea tondu he andu ngwiciria maigire beti mahauga atiri tuguthi gacira gaka no gacira kau kahana kai beti rekire atia iraheire na mundu to mheshimiwa Ndende Nyoro ri no nginyagia nake akorwo akiyumiria no camba eyumirie no rume nonekane we migendere mikinyukirie na mitacukirie yake ndiratorana na aya aria manakomuno makiuga in quotes ukirikana ati niekite atia we ni akutumitwo mwana uyu ungi moke turire kwa twika nake muretagwo muratagu wa kure Nyandarua egwitwo Methu akionekana bire agicokeria Ndende Nyoro ati maugire matutaithirie na mbeca macio mothe ni uteti wa thina kwigariura kuria thiini wa mwahu wa mugathano na turugire muno makiria atiriri kisija atatio theri ndaiguire Betty akiuga ati Ndende ni hinga mundu gwitwo Betty Maina Betty wa Maina bwake rogire jambe no itu ri ni hinga niguo no mothe ngenda ikumi kisija ri heragwo muteti kindu giothe ni interest na utio tanganja gwiciria ngucina cione guthi na mbere
na guthegia no mutheke nda 10 ndindi agikona nginya akorwo akiheria gatagi akarahubo na thumbi na hubo ya kwirikana ni mul no nginya nake aute magorogonia toleira onekanire muno makire no shamba akimururuka kwiragwo we eguciara mahatha yongithagia meri na migwi ndigutiga guikio ya tira na ndakurire wega angikorwo araingirite kiama kia DCP ona ndangirorio kiuria na kongiratuika ni mundu very wise no tondu ndanagera gabara kau no nginya ikare akirumagio na kiria egubatara gwika no nginya a defend kioneki kiria ari nakio na ndakurire wega hari andu aria marageria kuga ni mende kweheria President William Ruto no we mundu uria wonekete okite na maundu arahota kuiguika niki angenda gwikira bururi wa Kenya ena solution tutikuga ni solution ena matanya maria namo ena kioneki ena kindu araikara akera andu ni tukwenda gukinyukia bururi ume gikiro giki uthie gikiro giki kingi ni gukoretwo kwina inegene ringi muno makiria na kiria giuge gukorwo ena kiona ihinda ria rigukorwo riri ritu muno makiria kuri mweshimiwa Ndindi Nyoro na ngora ni mwanake munina ni mwanake mugi muno mundu aheo ngerenwa yake haria iri ni mwanake mugi muno tondu ndeuga uguo tondu no muyuthi tani na heragwo atiriri kisija ati rika ria kuria thana no wage indo bas rika ria kuria thana no wage indo rukuguo ri haha ndai na shortcut acha neno ni retagwo no retreat no surrender ni aluta continue Muoroto FM kwa ndaike muronire bara kule Kirinyaga muthenya ungi bara cigo turairwo wako wagoi wangirece madamuri na ndakiugire we ni akimire muno ule ungi akiri na agithie kiura DCP na leo matonye makia makia DCP arathi mushimani makia makia DCP kuheo microphone microphone ya bia hapana itafujo kwa mkutano yangu hapana leta fujo kwa mkutano yangu na ndakuria atiriri Legathiri ndakihandite o mundu kauti na ituge ciake na ituge ici ngisi jari ni ituge nditu na murango hata wikora ni ngerecoka seneta wa Kirinyaga kana kugena mwamukano kule Kirinyaga hagie tondu heraga rona wangireci mwaka wa 2022 akihetiria hanini muno akitina 5,000 na kirugo na agitunyukithia waiguru kwanja athigina agaceke tondu unyo riu ri kisi jari ndeto togire ya kuthi kuhanda tongoria ri yahota kuhurunja kiama kia DCP na tondu kuratwikire kiama ni kia mundu ri muno hau muno kawariganirwo kiama ni kia mundu na kienjagwo uria mwene ono ya buri kwenda buri ni yake ndakuriria atiriri na haha ndakuriria na guthikiriria na no gugucokerera ori njokera ati giki ni kiambiriria ngwace nyingi igucokera megukaya matikaite gucokera bogoti gukiga na ndamenyita uguo ati no meguthi na mbere kurira ona Ndindi wa Nyoro okite na kagui gake kaihita ni guikia maitho kabere ona murata guo muthomi mugi ekaga atia aikagia maitho na kabere murata waku uriku wa kura na Ikuru mundu gwitwo Gathitima Ngojiri aranjirire atirihiri aja aranjirire mimi nginya karurigi-ini ndirathie na kagui gakwa uguo kaihita na ndirakarekia ina kiujuri ucio ndakuria ni gutangirekia hari andu ari hothe njui na ateti aria njui mundu utangirekia kagui gake kaihita ni mwangi wa kiunju ni gabata tondu mundu wetagwo Maendeleo chapu ri nikio thirikari arafu mundu ni gwibanga okira rucini ri angeigwa gukiinamania no gukiinamania na mundu ebanga ri mundu ebanga ri ndageto muru mundu nekagia magiake oni arekirie ngunu agicoka akihingura TSP ni ke hau ni gia kuu kiama atari ki ni kia mwene akihihinya pure wathaka wenjo na unyorewe bila maji na thamuni na kanyoi takwira tuthi mohoro-ini